Kũrĩa Kimende, Rari constituency. Na it was a good day tondũ I joined the women rep witũ wa Kiambu, Honorable wa Muratha, na twathoma nĩ twagĩire na kandi ya conversation na mama county. Na kĩndũ kĩmwe niĩ gĩatũmire njigue ndionete ũhoro wĩgiĩ atongoria acio, maũndũ marĩa makoretwo makĩgera na ũrĩa ndamonire rĩ, ndamonire na njĩra ĩno. Ũndũ wa mbere, mama county twarĩ nake nĩ atwĩrire tau mbia cia ngabu iria ciũkaga thĩinĩ wa county rĩ, o gĩcigo kĩa mbunge o mwaka kĩgũragĩrwo less than 7 million. Constituency ta ya ĩna ta ya Ruiru rĩ, ĩna andũ makĩria ma andũ 400,000. Women rep angĩrwo agaĩre mbeca milioni 7, for example, agaĩre andũ 400,000 arĩa marendekana maheo service nĩwe rĩ, akũmagaĩra mbia cigana? Ona ndũngiuga ona citikinyĩte one bob. Nĩguo. Ngĩcoka ngĩnoti kĩndũ kĩngĩ kĩgiĩ atongoria aitũ mena goodwill ya mũingĩ witũ, no matirĩ na kĩndũ gĩtagwo power ĩyo ya kũ-propel maũndũ mathiĩ na mbere. Mathiĩ na mbere. Mathiĩ na mbere. Number three, ndarĩ ũmwe wa andũ arĩa metĩkĩtie atĩ ũhoro wĩgiĩ one man, one vote, one shilling. Actually, me and one man, one vote, one shilling, it is a DNA, tondũ ndetĩkĩtie kĩndũ kĩgiĩ ũgai wa indo ũgaywo kũringana na ũingĩ wa wa andũ, andũ, yes. No ti kũringana na ũnene wa na ũnene wa gĩcigo kana na ũnene wa mĩgũnda. Mũndũ wothe ũraria ũhoro wĩgiĩ kana ũngĩregana na ũhoro wĩgiĩ Mount Kenya na icigo iria ingĩ ona nginya Western cigaĩrwo indo kũringana na ũingĩ wa andũ, ũcio mũndũ nĩ thũ ya rũrĩrĩ. Ũcio nĩ thũ ya kĩndũ gĩtagwo development, tondũ kaunti ya Kiambu, for example, where we come from, kaunti ya Kiambu twĩna andũ makĩria ma andũ milioni, population itũ nĩ andũ 3 milioni na ngiri magana maigana ona igũrũ. Mbia iria ciũkaga thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu kũringithania na icigo ingĩ, Kiambu yo ĩheagwo kĩndũ almost